ndukiarahule ati ayai oi maheni matire meri na matituraga mahenagia kuheria hwaini rucini mathimbite taki kuhiga ni gukiririria ma ndikuaga ndihukaga na muri wa maciaro mama uriagwo ni njiarwa na rurimi rwa tunua twao ni ruturagia mucamo cio yo na rurimi rwa tunua twao ni ruturagia mucamo cio ayai maheni gatei gatendugu na njeke mugiro muheni ari matuku muhena ni ndakimari kuhiga ni gukiririria ma ndikuaga ndihukaga na muri wa maciaro mama uriagwo ni njiarwa na rurimi rwa tunua twao ni ruturagia mucamo cio ayai oi waigua andu mahe ayai oi waigua andu maheni magereterera kiriro warufu kwahenirie hiti tuthie tukahuria atumia aitu arufu kwa kirumia ndarama aruhiti ahurage muka ndukanetikire kuhenio guo maheni kirimu nikio kihenekaga maheni maria manene ri ni ma mundu twiragwo umire matu-ini kwanja riu ucio ngirwo niaka angirwo churu mithirimo ni ngoma